gĩkeno kũrĩa theru tũthiaga, nĩkuo tũkaiganĩra twarĩkia gũtorania magerio na mbara cia thĩ. Njĩra ya gũkinya kuo nĩ Jesũ Mũhonokia, Maandĩko nĩ matwĩraga. Johana 14 mũhari wa 6, Jesũ oigire nĩwe njĩra. Bũrũri ũcio wa igũrũ nĩ bũrũri mũtheru, no kaingĩrwo nĩ arĩa atheru. Koguo wĩrutanĩrie na niĩ ndĩrutanĩrie gwĩtheria na gwĩtĩkia. Njĩra ya gũkinya kuo nĩ Jesũ Mũhonokia, Maandĩko nĩ matwĩraga. Johana 14 mũhari wa 6, Jesũ oigire nĩwe njĩra. Rĩrĩa Jesũ arĩkirie wĩra wake gũkũ thĩ wa kũhunjia ũhoro wa ma, cokire kũu igũrũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, guoko-inĩ kũrĩo kwa Ngai. Njĩra ya gũkinya kuo nĩ Jesũ Mũhonokia, Maandĩko nĩ matwĩraga. Johana 14 mũhari wa 6, Jesũ oigire nĩwe njĩra. Tondũ wa irĩkanĩro iria arĩkanĩire na arĩa othe ethurĩire, akinya nĩatũmire Roho wake Mũtheru nĩgetha atũikaragie. Njĩra ya gũkinya kuo nĩ Jesũ Mũhonokia, Maandĩko nĩ matwĩraga. Johana 14 mũhari wa 6, Jesũ oigire nĩwe njĩra. Tũthiaga na Roho twĩmeri-inĩ ya Roho, tondũ nakĩo ndĩ hakuhĩ. Kũrĩkĩrĩria wĩra ũrĩa riitho kĩarute wa kũrĩithagia arĩa atheru. Njĩra ya gũkinya kuo nĩ Jesũ Mũhonokia, Maandĩko nĩ matwĩraga. Johana 14 mũhari wa 6, Jesũ oigire nĩwe njĩra. Njĩra ya gũkinya kuo nĩ Jesũ Mũhonokia.